Gikundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta AC Gallery kĩanjĩrĩirio nĩguo kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ aya arĩa mena taranda cia gũcora gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa tũramakorire magĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa marutaga o mũthenya o mũthenya. Nĩndalio kama mini artist. Niko na jipratu sana sana na chora. Hii kazi nilianza tu alone. Nilianza tu peke yangu. Lakini baadaye sasa ndo tukakuja tukafomu group ya artist. Kupatana moja kama wewe ni artist unafaa kukapana na artist wenzako sio vizuri kusema peke yake pia mtuwezi endelea peke yake ndio maana kabisa tumefanya kitu kama artist tunachora pamoja eh sasa kuna ma student kidogo tunafundisha tukoga na haja na kufundisha watu sana hatuko tumeona kama inaweza kuwa serious kufundisha watu. Nyoba area makorago makiruta wira uyu igemetio na bicange muma iria ni imwe cia kionereria kia wira muthaka uria makorago makiruta o muthenya. Thengia ya wira uyu muthaka makorago makiruta ameba aya marauga gutire uteithio ona uriku makorago makiona kuma kuri thirikari kuria maroria thirikari kumahotithia gukuria taranda ciao. Maybe kama nseme umepeleka kitu kwa exhibition hivi alafu mkubwa yote ama mbunge yoni mbambe I am mkwibayo kono labda niseme promotion ni utokia sana sana lakini pande ya gava bado naona wako down yani sayo watu tu wanajitolea tu unafanya kujitolea kama kazi yako. Oho magaikiarita na kuri mbeũ njĩthĩ arĩa mena taranda itiganĩte gwĩtĩkĩra kũrutithia iheo ciao wĩra nĩguo kwĩgwatĩra mũgate wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Jabez TV njĩtagwo Ngahũ wa Mwangi.